nĩ ceceni ya Inooro TV. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inooro mĩaraho. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ui Kĩnyagia kwĩyumĩria ciumia igĩrĩ thutha wake gũkorwo orĩte. Thuthuria wa mĩĩrĩ kuonania Brian Ndung'u akuire nĩ kũhũrwo rithathi igĩrĩ. Aikari a Bisir Kajiado gũtetia gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ĩgũrũkĩte kũrecũngĩrĩria gĩkuũ. Urenda makoro makimenya kumo monde kawa gaito matigane na kobura twaratwarithia kawa gaito gatuina mbe utwarithia ogu na arĩmi a thothaitĩ itiganĩte Kĩrĩnyaga gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia mũrĩhĩre mwerũ wa kahũa. Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV ni ireketie kwihanda wega ta wega thaa 7 cia miaraho enda ukaga kumenyithia maria mareketie kuhanika na maria maragithie na mbere na kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi ni ria kwanjitikaga gitonga kwa Wambui. Na tukianjiriria ni ati Ndiang'ui Kĩnyagia mwandĩki wa nenda uria urerekanite ni orite kwa ihinda ria thikũ 13 ni ekinyetie igoti-ini ndagĩka nini mbere ya munene wa ruhonge rwa uthuthuria wa DCI Mohamed Amin kuhungwo mahuri o uhoro-ini wigie kura gwake. Ona kuri oguo Amin ni ateteire maafitha a borithi a uthuthuria mbere ya mucirithania Chacha Mwita akiuga tio mamwikitie ngono. Cirocio no urathie na mbere na gwa thaici tukorwo twithie ku na njira ya imwe kwa imwe nigetha tuthikiririe maria marakorwo magithie na mbere igoti-ini riu ria Milimani. Icio ni mbica cia imwe kwa imwe kuma igoti-ini ria Milimani
kuria cira wa mundu kana mwandiki wa nenda wetirwo Ndiang'ui Kanyagi ukoragwo ugithikiririo na mwandiki witu wa mohoro Gicimo Joseph ni akurumanagirira na cira ucio kuma riria wanjiriirie na nitukorwo tukinyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe wona mitambo yakorwo igicokereria nigetha akorwo agitutariria hihi ni maundu mariku makorwo makiaririria igoti-ini riu kana ni itua riri kuria akorwo rikiumbuka na mucirithania Chacha Mwita na ikorwo Gicimo ni uranyamukira ni itua ririku ria akorwo rigituo igoti-ini riu mwana ule wa studio na ndagikeno niguo cira wa githirekera uria urakiri ho wa Ndiang'ui Kinyagia nake gukorwo agitegwa makiria ma thiku 12 umuthi agiuka mbere ya igoti rinene mbere ya jaji Mwita na kuria kuringana na jaji ni akiheana mwerekera agwo kindu kia mbere bata wa igoti urakiri kwamba kumenya kuria Ndiang'ui akiri na tondu nioneka cira ucio ndukiri na ihenya na to nginya utengerio na kwoguo ni aheana mwerekera wa gucemania ringi thiini wa igoti tariki 18 na tariki 24 mweri uyu wa mugwanja kwoguo ni makirekererio na Ndiang'ui ni akirwo ati ndegukinyitwo ni borithi DCI akiuma kuo Mohamed Amin na ndanakihe mweke wa gugikorwo akiaria makiuga wa bata munene makiria kuma kumenya Ndiang'ui ni mugima na wakiri wa family ni akihoya Ndiang'ui abe aheo kahinda nigetha atwarwo thibitari tondu maku akauga ndahana tena ugima mwega wa mwiri nikio jaji Chacha Mwita akiheana mwega ucio tariki 18 rodo na tariki 24 niguo Ndiang'ui agicokereria o hamwe na DCI magicokia ciuria cia kuria arari gutekumenyeka wega niku ararenda na hota kutheria na ithuĩ onto gukorwo tugiethana nake o hamwe na wakiri wa family nigetha matumenyithie niki kirarĩire kĩngĩ no kwa ndagĩka ĩno cira nĩwathirĩrĩkĩra na hamwe na mawakiri nĩmaiguithaniria gucemania rĩngĩ tariki 18 rodo na tariki 24 Ndiang'ui kwa ndagĩka ĩno egũkorwo na family yake ndegũkinyitwo nĩ DCI na mĩena yerĩ yake ĩngĩ hingo ĩyo gĩtonga tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia mwĩroreri witũ maũndũ ũrĩa megũgĩikara thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire kuma igoti-inĩ rĩa Milimani tagwo Gicimo Joseph niguo tutwikira maitho maitu thiini wa cira ucio na ni njui o mohoro maria magokorwo makirumirira ni ukorwo wina riboti ithiranite ni undu wa eroreri aitu tugithie na mbere ni ati ekwirwo 20 hari 21 a uici wa indo kuma supermarket ya Naivas county-ini ya Nyeri hindi ya mirurungano kiumia kihituku ni marekereirio ni igoti na ciringi 50,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 100,000 o mundu o umwe 20 acio makinyirio mbere ya mucirithania Cheruto Kipkoril kuria mareganire na thitango ya uici wa indo cia 300,000 kuma supermarket-ini iyo iria yafujirwo na kuiwo gatatu ga kiumia kihituku Nicholas Wambui mwikwirwo wa mumwe gutwikire thitango ya kuya matirithi agatwirwo tariki 8 kiumia twerekeire riri nao aria mareganite na thitango iyo makagweterwo cira wao tariki 22 mweri uyu o uyu turi kwa wale mlikuwa umepewa bondi ya shilingi 100,000 nimeongeza nimewapatia cash bail kila mmoja wenu ya shilingi 50,000 cash bail bond of 100,000. Kesi yenu itataja tarehe 22 mwezi huu. Hiyo siku tutawapatia zile stakabadhi. Kiongozi wa mashtaka atatumia wakati kesi yenu itasikizwa na pia nitawapatia tarehe ya kusikizwa kwa kesi. Naguo uthuthuria wa mwiri wa Brian Ndung'u wa Njirũ wa miaka 17 na uria warathirwo na agikua hĩndĩ ya mirurungano wa Gen Z taũni-inĩ ya Olkarau Nyandarua kiumia gĩthiru wonanitie akuire kumana na nguraro cia rithathi igĩrĩ. Brian anĩrĩirwo gũkorwo akuĩte thutha wa kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkarau nĩ andũ a wendi mwega arĩa mamũhonokirie thutha wa kũrathwo. Mwandĩki wa mohoro Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Ndagĩtarĩ Titus Ngulungu ũrĩa ũratabaniria ũthuthuria ũcio nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa JM Kariuki Olkarau
Mbere ya family ya Brian, maafitha ruhonge rwa kunyabara mitugo ya borithi IPOA o hamwe na maafitha ruhonge rwa utuiria DCI ararekereirie riboti iria yonanitie ati Brian akuire kumana na nguraro igiri cia kurathwo. Umuthe kuma Musitu Mutemu na ripoti ni yaumira Brian ni kurathwo arathirwo na arutwo rithathi igiri ararathirwo guoko kwa light na matokeo ni twetikira tondu ni moneka kihoto na ndathaitha tu thirikari itikira kufuata kihoto kia mwana ucio tondu ni munini muno tondu ananyitwo kiia ndanora gwagika maundu maganu ari wira-ini wake. Family ya mutigaire ni itikirite riboti iyo na guikia ihoya kuri andu a wendi mwega kumateithiriria guthika mwendwa wao kuona ni magomeirwo ni murigo munene. Turahoya thirikari yoe makinya tupate haki ya Brian. Tutionete ona mundu ona umwe wa thirikari no nturahoya gavana na aria angi othe na wakiri aria maracugurikira kesi cia aria othe maonete magwati ta maya matukorete metekere kunyitanira na ithuĩ tuone kihoto kia mwana witu. Koguo ni ndirauga andu a wendi mwega na thirikari na counties moke tunyitanire nigetha tuhote kuona haki ya Brian. Oho ni moritie atongoria aria thure kaunti-ini ya Nyandarua kumateithiriria guthingata kihoto kuona ni marekwa kuri na njama ya kuhotomia ukinyaniria wa kihoto. Brian arathiirwo nja wa ceceni ya borithi ya Olkalao wa gatatu kiumia githiru undu uria wacungireire mururungano wa Gen Z gwakiriria mathaa-ini ma miaraho. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Egatho Simon Gure. Na mathaa manini mbere ya munene wa ruhonge rwa uthuthuria DCI gwikinyia mbere ya igoti niguo gutariria kuria mwandiki wa nenda-ini Ndiang'ui Kinyagia ri nirio family ya Ndiang'ui irekereirie riboti ya kuga mwandiki uyu ni arikitie kumahurira thimu na kumera ndari ugwati-ini oro wothe. Undu uyu ugitiga ciuria meciria-ini maingi kuona riri tiria mbere undu toyo urahanika. Mwandiki wa mohoro wa Boi wa Macharia ni wari na riboti ino makiria. A short conversation with him. He appears very traumatized and sounds as such. He appears very traumatized. He both looks it and sounds it. And therefore, because you are in court and the cameras were all over photographing us, I have not had a session to debrief him on the relevant matters that are the subject of these proceedings. My Lord, we are happy and relieved that the second petitioner is in court and appears well. But there are procedural issues of compliance, which I believe we can proceed with still, now that the DCI is here. There are issues about the modus operandi, because these cases are becoming so many, and directions of this court. Na tulio riboti niyo tuthie imwe kwa imwe tuthikiriria uria mawakiri a Ndiang'ui Kinyagia mararia nja wa igoti thutha wa mwerekero uria makiheo ni mucirithania Chacha Mwita. Na ona mitambo yagira no tugucoka kuo na njira ya imwe kwa imwe nigetha tuthikiririe uria mawakiri a Ndiang'ui na family marakorwo makiuga. No tugitigana na icio ni ati athuri a Njuri Njeke ni makomithitie ikuo na hathara ya uthukangia wa indo mirurungano-ini ya kiumia kihituku moritie kugie na miario ya uiguano ya gwetha kionia kia mathina maria mari guku bururi-ini ithenya-ini ria thirikari kungetana na ayuthi undu uria maugite ni hathara kuri bururi. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino.
Ona gũtuĩka nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba kĩa mũingĩ kũrũrũngana ĩrĩ ta njĩra ya kũrũnga thirikari kana gũikia mũgambo wĩgiĩ marĩa ũtaraiganĩra namo, athuri a Njuri Ncheke nĩ maikĩtie ihoya mĩrũrũngano ĩno ĩgatabanagio na njĩra iria ciagĩrĩire. Kwa hivyo tunaomba maandamano yafanywe ya amani. Jenzi, watoto wetu, tunaomba nyinyi, kweli mmesoma, lakini akili ya kuzaliwa naye tuko naye kama wasee wa Njuri Ncheke. Hamuwezi mkatushinda hiyo, lakini ya masomo, vitabu mmesoma vingi. Kwa hivyo tunaomba mkiandamana, kama kuna kitu mnataka kuambia serikali na mnataka kuandamana, muandamane kwa amani. Waende kwa maandamano ambao yanalenga umoja, yanalenga amani. Sisi kama wasee wa Njuri Ncheke tunatafuta amani ili Kenya yetu iendelee mbele. Nĩ mokĩrĩire arĩa maugĩte matonyereire mĩrũrũngano ya ayuthi nĩguo gũtabania waganu wa gũbora, gũthũkangia na gũcina biacara cia andũ na maofici ma motungata ma mũingĩ. Kuna wale ambao walikuwa wamelala tarehe 24 wakiwa matajiri, lakini kuamkia tarehe 25 wakawa maskini. Na ni kwa sababu gani? Kuna wale watu waliingilia maandamano ambao ni watu mbaya na walikuwa wamesosewa maybe na watu ambao wanajulikana na serikali, wakaenda kuiba vitu vya watu, wameharibu vitu vingi. Oho makĩendekithia njĩra ingĩ cia gwetha ũiguano iria itangĩcũngĩrĩria ngũĩ kana hathara. Niseme wazee wa Njuri Ncheke wahusishwe kwa hii mambo ya vijana na serikali na hao watu wengine wote. Tujaribu kuleta kila kitu pamoja, kwa sababu watoto ni wetu, serikali ni yetu. Sasa kati yao mawili kileta shida, tunaumia sisi wote. Nĩ morĩtie honge cia thirikari citige kwĩhũra gĩthũri, cithikĩrĩrie mũingĩ na cigĩe na ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Garimaria wa Mũigana. Aikari a Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matetetie kuongerereka kwa ngero cia ngui kũrũma andũ, makiuga ngui ici nĩ ndwaru na ibatie kũrigitwo. Marakara mao mokĩte thutha wa mũirĩtu wa mĩaka 10 ũrĩa warũmirwo nĩ ngui gũkua akĩamũkĩrwo ũrigiti. Mwandĩki wa mohoro Njoki wa Njeri arĩ na riboti ĩno makĩria. Tiritare mbere ngero teno gwĩkĩka amona thikũ nini hetũku mũtumia mwene rĩga kũrũmwo magũrũ nĩ ngui ĩrĩa kwĩrwo yarĩ ngũrũku. Aikari aya marauga mũtumia ũcio arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Bisil, kũrĩa thogora wa ũrigiti ũmũritũhĩire we hamwe na family yake. Kona hofu sana, mimi ningetamani hizo mbwa ziweze kama zikuondolewa, maana hapa Bisil ni nyingi, zimekuwa mingi, tuko na hofu sana na hatujaona hatua yoyote imechukuliwa. Kwa sababu hiyo masaa aliumwa ndio wanaendanga shule, na hata wangu mwenyewe hata mimi niko na uoga kwa sababu sijui wanaweza toka wapatane nazo, na bando hizo mbwa tu zinazunguka na ni mingi sana hapa Bisil. Marauga makaya mao kũrĩ honge cia wathani matiroererwo na ũritũ ũrĩa ũbatie, na ũguo maratigwo maanĩkĩirwo ũgwati wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici. Tunajua kwamba sasa mbwa itawasapata hata watoto wetu, hata sisi wenyewe itumizi tuweke sumu kama hizo. Tuwaomba tu tafadhali, ingewezekana wale wauzika wakuje waue hizi mbwa zote, ama walete chanjo yenye wataweza saidia hizi mbwa sifanye nini, zilete ugonjwa isine kwa mbwa zingine. Family ya mũirĩtu ũrĩa ũrakuire rĩu ĩtigĩtwo na mũrigo wa gũcakaya mwana wao, rĩrĩ mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa marĩhi ma ũrigiti wake. Nimegharamika nikikimbia Nairobi kuchukua madawa kumtibu, lakini sijapata msaada wowote. Kwa hivyo saa hii pesa ni mingi nimetumia wenye wanasimamia wanyama, sijaona usaidizi wowote, na saa hii mtoto wangu ni marehemu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Egatho Monica wa Njoki wa Njeri. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa wakiri wa Ndiang'ui arakorwo akĩaria gĩikaro-inĩ kĩu na andĩki a mohoro. Now there are all manner of noises out there and claims that look. No, I know what I'm saying. There are allegations there that are back and forth that he may have
been told to say that. He may have said it voluntarily. All that information is what we want to draw from him. For now, what we are going by is what we have filed as an affidavit. And the reason as to why, first of all, I must clarify that we went to the LSK, and that's why the LSK got us, the council here, is that this is not an unusual case. We have had cases of young people being arrested, disappearing along the way, to the point that the police were in his house. You know, breaking into your house is such a serious issue. Breaking into your house, cutting away, everything that they could. That was an issue that we had to take up, and that's why we brought it to court, and the petition is still going on. We need them to tell us what was happening. We need him to tell us. He will tell us, and all these things will be canvassed in this court. So there's no contradiction anywhere. There's no missing point. We are very clear on what we are doing. Today, you again went to your social media. You said he was taking shelter and hiding. Sorry. Would you want? How did he? Wakili, do you think this is going to water down other serious cases? Have you seen the affidavit itself? That is exactly the affidavit that speaks to the whole of this issue. Thank you. Okay. We'll answer all those questions. We'll answer all those questions. Thank you very much, ladies and gentlemen. Today, I want to take this opportunity to thank the Almighty God that we have found our person of interest, Mr. Ndiangui Kinyagia, is here with us, alive and kicking. We want to thank God that he is still alive. In the same breath, we want to take this opportunity to thank the Honorable Judge for having stamped his authority and ensured that Mr. Ndiangui Kinyagia be brought before this competent court of law. Were it not for the petition that was filed by the Law Society of Kenya, that I thank so much, today we would not be having Ndiangui Kinyagia. And we want to thank the Law Society of Kenya so much. And to the court, once again, we thank the court because were it not for the judge, Mr. Ndiangui Kinyagia would have not been saved from the jaws of death. And today, we will be talking about the burial of Mr. Ndiangui Kinyagia. But because God loves Mr. Ndiangui Kinyagia so much, he's here with us today. And thank you so much, Ma'am. Thank you so much. We are together with you. Comrade, this is my comrade and also my constituent, Mr. Kinyagia Ndiangui. He's my constituent. And now, the DCI, today we came prepared for our meal. And as you can see, from question 1 to the 55th question, these questions were going to be directed to one director of the DCI, Mr. Amin. And we will still have our meal on the 18th day of July and 24th day of July. We will still have him here. We want to say that there must be an end to abductions. Solution cannot be abducting Kenyans for no reason. And I want to tell you that too much cruelty will finally breed hatred. And there is too much hatred, there is too much anger in this nation. The solution cannot be to abduct young Kenyans. Kenyans who've been educated by their parents. The parents struggled to feed them, to bring them up, selling everything that they had, only for a child to be brought back in a coffin for the Kenyans who passed on. We know these trends. And the DCI, your work is to keep law and order, to protect life and property. You cannot tell us every other time that property is much more important than life, even though we also castigate destruction of property. But life first. So here, we will not tire. And you cannot abduct all Kenyans, you cannot kill all Kenyans. We are here, we will not relent. Even if you take us, those who are after us will still do the same job that we are doing. Thank you. Any question?
Media. Sorry? National security issues to do, of course, this is a very sensitive issue. And, there are people have given various reactions to this. Others saying that, the country was at the verge of being banned as a result of the then missing. So what is your reaction to this? In that many people have reacted differently to this. And for those who are saying, look, we almost banned, we were going to really now end this proper in Sabasaba. What do you have to say? What I can tell you is very clear, that there's a systematic way. The last time Mr. Masengeli was called here to court in the morning, when he came, we saw the Longton brothers released, we saw Bob Njagi released. But I want to say that the only mistake that Kenyans are doing is to fight for unemployment, to fight for the high cost of living, to fight for overtaxation, to fight for high cost of education, to fight for their lives. Listen to them. If Almighty God says in the Bible that my people, come, let us sit down and reason together, who are you not to reason with other Kenyans? Sit down and listen to Kenyans. So, as to what will happen in Sabasaba is tomorrow's problem, we will not discuss it today. Mahesh, maybe in this case for Ndiangui is quite different from Bob Njagi and the Longton brothers, because for this case, Thuku came out and said that he had sought refuge. So, if he had sought refuge, don't you think it's downplaying other cases of abductions? I don't want to go so much into this for the respect of the family, but I told you I have 55 questions here and you've seen them. I think the truth will come out. But for today, for the respect of the family, for the respect of our mom, for the respect of my brother Ndiangui, we leave it at that. Thank you. Thank you. Kwa sababu bado nataka kuongelesha jambo ya Embakasi East. Now there's a very serious matter in companies in Kenya are being destroyed. Na icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma nja wa cikaro cia igoti rĩa Milimani. Mawakiri a Ndiang'ui matongoretio nĩ wakiri wa Home Thuku oro hamwe na mũmbunge wa kũrĩa Embakasi ya irathĩro wakiri Babu Owino oro hamwe na kĩhĩri kĩa mawakiri angĩ magĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria marĩa marĩkia kũhanĩka na makiuga wa bata nĩ atĩ Ndiang'ui arĩ muoyo, macio mangĩ nĩ magokorwo makĩrũmĩrĩra. Watha ici twambe tũikĩrie na tũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Uramenya ule waragia ona gutire mundu kunyitaga. Igeka ati. Ni
noti kuma ndi munini ndiri ndamenya kuhitha wega ni uguo murio uria nyonete andu othe a family no makoragwo mehariirie gwika icanjama ni ndiũĩ ndahikire ku angĩkorwo we mwena Mr. Shani mwĩkĩire family no maũndũ maingĩ umenye onake baba nĩ wa itari na nĩekĩire family no itũ maũndũ maingĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwegari ulire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Alosia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera na tugithie na mbere ni ati uthuthuria wa mwiri wa mwanake uria wendagia turembeko hindi ya mirurungano ya Gen Z na kihurwo rithathi na njira ya ukuhi muno makiria wekaine wega ta Boniface Mwangi ni hindi urathie na mbere kuria thibitari-ini wa Kenyatta na tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Ben Kirui nigetha tutaririe maria marathie na mbere. Ben, kama unanipata yapi yanajiri huko? Kirui, kama wanipata yapi yanajiri huko? Na ona mwandiki witu wa mohoro Ben Kirui akorwo akinyitanira na ithui na akorwo agitutariria hihi ni mariku maragithie na mbere kuria thibitari-ini wa Kenyatta thiini wa uthurimi wa mwiri wa Boniface Kariuki uria wakorirwo akirathwo. Kirui, kama wanipata yapi yanajiri? Sawa. Naam, Getonga, bila shaka tuko hapa katika hospitali ama makafani hospitali ya Kenyatta ambapo upasuaji wa mwili wa Boniface Kariuki Mwangi unaendelea. Ni zoezi ambalo lilianza mapema asubuhi. Familia wamekuwa wakisubiri wakitaka tu kujua ni kipi ama kujua ni siku gani haswa Boniface Kariuki Mwangi alifariki. Manake kile ambacho kilimua kinabainika wazi, lakini hadi pia wale wapasuaji wa serikali pamoja na wa familia waje waseme hilo wazi, kipi ambacho kilisababisha kifo chake na pia hasa ni siku gani ambayo Boniface Kariuki Mwangi alifariki. Manake alitangazwa kwamba alifariki siku ya Jumatatu. Siku ya Jumapili madaktari walitangaza ama waliambia familia kwamba ubongo wake umekufa tayari. Siku moja baadaye wakatangaza kwamba amefariki baada ya zaidi ya wiki mbili katika chumba cha ICU katika hospitali kuu ya Kenyatta. Na pia kando na haya ambayo yanaendelea katika makafani ya KNH ni kwamba kesi ya wale maafisa wa polisi wawili ambao wanakisiwa ama walitajwa kwamba walihusika moja kwa moja katika mauaji hayo ilikuwa inatarajiwa kuendelea siku ya leo, lakini imeahirishwa hadi siku ya Alhamisi wiki ijayo ambapo watafikishwa pale, huku mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP ikitarajia pia kuweza kuwasilisha mashtaka mapya baada ya kufariki kwa Boniface Kariuki Mwangi. Lakini nitaweza kupata moja kwa moja kutoka kwa familia ya Boniface Kariuki Mwangi. Tuko na msemaji wa familia Emily Wanjira atupashe ama atupe yale ambayo yamejiri kule mahakamani na pia yale ambayo madaktari wamewaambia hapa. Emily, tuongee lugha ya nyumbani, tuambie ni yapi ambayo yanaendelea sasa. Abaye mugeithike hamaretwa njitagwo Emily Wanjira de mwaririo wa family ya Boniface Mwangi Kariuki
na muthenya wa mothe tuma na maundu mega no na tuguthia na mbere namo ni tuguthia igotini na bado haha thutha itu he postmortem iguthia na mbere ya mwanake witu gwitwo Boniface. Igotini ni tuthire o rucini riria matwitire megutwirite tukorwo tukinyite by thaa 3 twathie twingira watwika ati no muhaka mawakiri mehoya maheo ndagika ciganona cia gukorwo ati magutwike akwaraniria no thutha wa undu ucio ni twacoka tena twero tucoke ringi igoti mathaini ma thaa 5:30 na twacoka ringi kiria giacoka guthi na mbere twero ati ni mehoya ihinda ya ginya next week muthenya wa Thursday niguo megukorwo tena tugicoka ringi nigetha guthie na mbere na cira tondu cira no muhaka ungiacenjio mbere yo rari maslineous in short rari horo wa kuhurana no riu ni watwika mada koguo wakiri witu wa mucii ni tuma nake no ndari haha na ithwe na ugo no gukurathi na mbere mwena wa igoti ni koguo maundu maingi meguka muthenya wa Thursday naguo umuthi ni twetereire report ya pathologist witu wa family ario thiini ona niyo kuhuragira thie joe report nigetha tunyite tumenye niki kirathire na mbere tondu no muhaka postmortem igirekirwo ni tondu wa cira uria wi mbere itu. Kabla nimpe nafasi babake Mwangi, nataka uniguzie kama umeweza kuona zile charges kama zimekuwa amended from manslaughter to murder ama mawakili wenu wamewaambia nini kuhusiana na kesi ambayo wanatarajiwa kuface wale suspects? Wakili witu ni atweka wa gutwira ni maathi gucenjithia fairo koguo ni twatiga wakili thiini nigetha riu cira ucenjie kuma maslineous ihoro wa bara to itwike mada koguo ni tukugia anja kuma kwe wakili cira angikorwo fairo ni acenjio. Na asante babake Boniface Mwangi John Kariuki, naomba pia uje uniambie matarajio yako hasa ni gani unaposubiri upasuaji wa mwili wa Boniface? Kikuyu meterera makwa ni kuoya mwiri guku gutwara kuria turenda kuthamiria nigetha riu kuma hau tuthie undu ucio ngi wa kuoya ihinda ria kubanga maundu nigetha tucoke tuthie tukamuthike kuria Murang'a. Naam, labda Getonga kimalizia ni uncle wake Boniface Kariuki Hilary Mwangi, kila ambacho nataka uguzie masuala pia ambayo najua mtaka kupiga hatua moja mbele baada ya upasuaji umekamilika. Najua pia kuna mipango ya mazishi, tuambie ni siku gani mazishi tafanyika na pia familia wao mnapatana wapi kuweza kufanya mipangilio hayo? Thank you very much Mr. Kirui. Kama familia tumejipanga. Thank you bwana Kirui. Family ni tufagite hatugucemania turacemania haya tago jambo ihare ya next to Bruce Spring utanakinya Quiver au gatagate hale Roosters koguo no tuhoye andu endi mwega tucemanie hau na twauma guku twarikia upasuaji nitukuoya mwiri twethekerio muthi tutware KU. Yes. Wale madaktari wamewaambia nini, mtarajie nini? Najua mnajua kila ambacho kilimua, lakini hadi pia kitoke kwa wale madaktari waseme kila ambacho kilisababisha maafa yake ni yapi ambayo mnatarajia kujua? Tuta family nituramenya Kenya ngima niramenya uria twerirwo manya wa Sunday na gutiri ndumugani twetereire nje turamenya gwa twerirwo ati tombo wake wale muhure no ugakuo gathira koguo turi ndungi twetereire no twenda kumenya kana Boni akuire menya wa Monday kana akwite mbere atanareho guku twetereire kwiguma kwi aria maruta erosio. Yes. Thank you muno, tukuaria zaidi baadaye. Naam, Getonga, ni hayo kwa sasa, ni hali tu ya kusubiri muda usio kuwa mrefu utaweza kupata wale madaktari wakija kuwapa familia matokeo na kuwapasha yale ambayo wanafaa kuyasikia, na hadi wakati huo tutarejea tena na mengi zaidi. Kwako Getonga. Asante sana Ben Kirui kwa kutujuza hayo. Onawe nitukuaria mathaa mangi. Tugethie na mbere ni ati mathaa manini mbere ya munene wa ruhonge rwa uthuthuria DCI gwikinyia mbere ya igoti niguo gutariria kuria mwandiki wa nenda-ini Ndiang'ui Kinyagia irio family ya Ndiang'ui irekereirie riboti ya kuga mwandiki yo ni arikitie kumahurira thimu na kumera ndari ugwatini oro wothe. Undu uyu gitiga ciuria meciria-ini maingi kuona riri ti ria mbere undu toyo kuhanika. Tore wa Mbui wa Macharia arachariria. A short conversation with him.
He appears very traumatized and sounds as such. He appears very traumatized. He both looks it and sounds it. And therefore, because you are in court and the cameras were all over photographing us, I have not had a session to debrief him on the relevant matters that are the subject of these proceedings. My Lord, we are happy and relieved that the second petitioner is in court and appears well. But there are procedural issues of compliance, which I believe we can proceed with still, now that the DCI is here. There are issues about the modus operandi, because these cases are becoming so many, and directions of this court, after listening to the answers the DCI may give, may help save the court the time we have spent. So we are seeking your indulgence. Na tugitigana na icio ni ati arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga matafanitie mururungano tauni-ini ya Kiruguya thutha wa kuhanda cira igoti-ini inene ria Kiruguya kuria mareganite na mubango wa thirikari wa kwenda kwambia kurihaga kahua na njira ya imwe kwa imwe. Mwandiki wa mohoroboni wa thuku emwe noyo na reke tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe. Eno ni kaunti ya Kirinyaga na kuria arimi a kahua makorwo magithii igoti-ini ria Kiruguya kuria makoretwo makienda mubango wa DSS ukorwo kirugamio na tuko tukinyitanira na arimi matwire twarikia maundu mathii na mbere ni marurungana makiuga matikwenda ndeto icio na tuko tukinyitanira na arimi na makorwo magitutariria matwire kuringana nao niki giatuma makorwo mena maruru maya twanjiririe maritwa no twire muthenya wa muthe gwathia ate. Okay, ba maritwa makwa njitagwa Steven Kaunda ndi murimi wa kahua kuma kuria Kirinyaga. Factory yakwa itagwa ya Niungariama, member number 1237. Muthenya wa umuthi tuma tukite guku ni undu wa ndeto ira minister wa cooperative arendete kubitukia na mbunge itu makathima kabitukia manjathagire kahua gakwa niyo ta murimi magatwika kamiti ara niyo ndathurire matina wira monimo makatwe megukora makirungamira kahua gakwa niyo mbera ciakwa ndibagwe na thimu gutiba andu onari bamwe niyo murimi wakwa ndi murimi wa kahua ndina sei ningwenda akwira thirikari ino ya Kenya ya William Ruto ati mangithaka na murimi wa na muti wa kahua ni kuthaka na mundu wa Mount Kenya kuthaka na murimi wa kahua na riu turenda makore makimenya kumo monde kahua gaitu matigane na kobura turatwarithagia kahua gaitu gathina mbere utwarithia ogu oboro wa kwingira kahua ni kuthaka na mukiba wa murimi wa Mount Kenya na hiyo tumekata kabisa. Reke tunyitanire na murimi ungi nake akorwa agitutariria tunyitanire na murimi ungi nake akorwa agitutariria niki giatuma mururungane kuma igoti-ini na niki thina wanyu na murenda ate gitumi kiria gitumite maritwa makwa njitagwa Peterson Mugwemi Kathendu murimi wa Karithathi Farmers Cooperative member number 3521 gitumi kiria gitumite tuke guku ni kwigua ruo rwa kwigua ati turire bagwa mbeca na M-Pesa uboro ucio thuwe ta arimi tureganite na uboro ucio tondu mutumia ora mukuru muno atena thimu tutio yarire bagwa atia theini wa cooperative ira turi theini wa cooperative ira turi niku tutethekagira ndawa niku tutethekagira fertilizer na riu tucoka turi bwana M-Pesa ona roni rura rwi bengie rukaribika na ndui kioguo uboro ucio ithuwe ta arimi ni twaregana naguo na toiga tutikwenda. Thank you. Reke tunyitanire na mam nawe twire tunyitanire na maitu haha soka kidogo tunyitanire na maitu haha nake atwire ni tuona mu igoti-ini niki gatuma mururukane muthenya wa muthi kwa maretwa makwa njitagwa Mase wa Njiko niyo ndi mo member thirikwa Farmers number 445 ama
Mareto makwa njitagwo Mase Wanjiko, Thirikwas Pharmacy, number 445. Niyo kadi na ruonge gwate, pesa tukaribagwa na M-Pesa, ndatarania tani, ndekira anti wa kansa, mbega kwambia cia ivovi ngine kamete cia Thirikwa, ngacoka rire ngothi Kenyatta, nimo mamenya bora mekonde bambia, ngacoka ngathi Fortune, ngoca roni, nigetha mbote gukorwo nginywa ndawa, ati riu turatuika ati kaua, ati nigacoka kuribagwa na M-Pesa. Ngoria atirere. Kiatuma mururukane kuma igoti-ini muthenya wa mothe. Muthenya wa njitagwo marito makwa njitagwo Kamure Samueli na ta murimi wa Mutira. Ithuĩ nĩ tũrũnganĩte muthenya wa mothe thĩinĩ wa Kĩrũgũya na tũkĩte arĩmi othe a Kĩrĩnyaga. Tũkĩte nĩ tondũ Oparanya na Mbandi na secretariat yothe ya ANLC nĩ macemanĩtie makuga tũrĩrĩbagwo mbeca na M-Pesa. Ithuĩ nĩ tũraregire kũrĩbwo mbeca na M-Pesa nĩ ũndũ kĩndũ kĩa mbere atumia arĩa akũrũ matĩ thimũ. Nao kĩrĩa gĩtũmaga tũkarĩma kabũa tũrĩmaga nĩ tondũ arĩmi othe nĩ mathiaga thĩinĩ wa store ciao makagĩra ndawa na makagĩra bataraitha. Wona twarĩbwo na M-Pesa tũtikona mbeca, tũtikagĩa ndawa na tũtikagĩa bataraitha. Koguo ithuĩ ta arĩmi othe a Kĩrĩnyaga nĩ twarega. Arĩmi nĩ twarega. Twarega ithuothe. Maũndũ no magũthiĩ na mbere na kwendanĩra. Harĩ na imaro tũmũcokia mwara mwena wa studio. Kĩrĩnyaga arĩmi matiraheka ũhoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ati President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ agĩte na gĩikaro na Kenya mũciĩ-inĩ wa London kũrĩa amatarĩirie marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie kuma oya wathani magũteithia kũhanda bũrũri na itanya rĩa kũmauha moke maingĩrie gũkũ mũciĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ a Kenya aya matimaĩrĩirie kũng'ethanĩra na President na ciũria nditũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maraigua matirathiĩ wega bũrũri-inĩ ta ũteti wa mahinda mothe, mũtaratara wa ũrigiti wa SHA o hamwe na mĩtangĩko ya Kenya mabũrũri-inĩ ma Ũarabu. Wangui wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Hamjambo. Gĩikaro-inĩ na Kenya arĩa marutagĩra mawĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa London Ngeretha, President William Ruto ohete mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe ũtungata wa thirikari yake wa makĩria ma mĩaka 2.5 honge-inĩ itiganĩte ta ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na kũhanda ũtonga wa bũrũri. The decisions we made, difficult as they were, has given us dividends. Ũmwe wa maũndũ marĩa Kenya yamorĩtie President atarĩrie nĩ ũrĩa thirikari yake ĩkĩte gũthondeka rĩera rĩa ũigithia bũrũri-inĩ na mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ magoti. What sort of incentives are you giving for especially companies that are indigenous in Kenya and also in terms of the investors like us who come into Kenya? What sort of incentives, tax incentives are you giving us? In the finance bill again that I signed a couple of days ago, we have expanded that space. Just in this trip, when I came here, we have signed 5 companies that are moving their headquarters to Kenya. Lloyd's of London, this afternoon, signed to open an office in Nairobi International Financial Center. Mũtaratara wa marĩhi ma SHA nĩ tabarĩra ĩngĩ President Ruto agathĩrĩirie na njĩra nene, a Kenya ya makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma hĩndĩ ciothe makorwo makĩamũkĩra makaya kuma mũciĩ megiĩ mĩrigo ya mbiru cia thibitarĩ. Another thing is about this NHIF. You know, we are here and the people at home, they are saying we need money for medical. What is happening to make sure that everybody in Kenya registered to this new system? In the last 8 months, we have paid for treatment of 4.9 million Kenyans under SHA, and we have paid 53 billion Kenya shillings. By the end of the year, we will have paid something in the order of between 75 or 80 billion Kenya shillings for treatment. NHIF used to pay between 20 and 25 billion shillings every year. SHA is going to be paying 3 times because we have brought more people into the equation. It is no longer a preserve for those who can afford. It is now a right for every Kenyan.
no matũngĩtie President Ruto ciũria nditũ igũrũ rĩa ũrĩa thirikari ĩreka kũnina menyamarĩko ĩrĩa ya Kenya makoretwo magĩtũngio mabũrũri-inĩ ma Warabu. I don't know what we can do, especially in the Middle East, to get the statistics and the help. And they are afraid of coming back home. You know, many of those people, by the way, they travel using tourist visas. You know, they are taken through routes that are not correct. But we have also demanded that going forward, no Kenyan who is going to work outside is going to travel using a student visa or a tourist visa. And we need to have a record so that if they are in distress, if they are doing odd jobs that have an indignity, the way you have said, we can help them. Akenya ni monanitie kwaga kuiganira kwao na uteti wa mahinda mothe uria ukoretwo kuo bururi-ini kuri na ithurano kana gutari. Why do you put Kenya in perpetual campaign mode? This is why we don't get to hear the good news that we've had today. The good things are being done today because we are forever in campaign mode. You're right. Election is a one-day event. Kenya is work in progress every day. You know? So I think you're speaking to many of us in very profound ways. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nake mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairi Mugitau nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ kũmuorota marĩ na mũmbunge wa Kinangofu kwenya thuku na kũmakuruhania na ngero iria ciatabanirio nĩ arũrũngani mũthenya wa Jumatano ya kiumia kĩhĩtũku. Faith Gitau augĩte ti mũtugo mwega wa atongoria a mũng'ethanĩro kũhaka ndoro atongoria athure. Arĩtie arĩ mwena wa Gĩthima Mĩrangi-inĩ Olkarau ĩrĩa ya mũcemanio wa athuri a mwena ũcio torĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mambo ilikuwa Olkalau, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Miario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ĩrĩa ĩrĩga kũruta arĩ mathiko-inĩ ma MCA Bethi wa Hito mwena wa Njabi-inĩ kũrĩ mũthenya wa Jumaine nĩ thiĩte na mbere na kũrarakĩra atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau augĩte nĩ thoni atongoria a mũng'ethanĩro kũhaka ndoro atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Tutirenda kwĩrwo ithuĩ twaciarĩirwo Nyandarua na nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa kĩratũrĩa na nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna ma Nyandarua. Mũki ũtarĩ kura gũkũ ndegũka gũtwatha na tũtikũmũhũrĩra rĩngĩ. Orotete Rigathi nĩ kũmũkuruhania marĩ na mũmbunge wa Kinangofu kwenya thuku na wanangi ũrĩa watabanirio mwena wa Olkarau mũthenya wa Jumatano ya kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Ĩno nĩ Nyandarua itũ, anake aitũ matikũhũthĩrwo rĩngĩ jamani. Vijana wetu hawatatumiwa bure. Ati sasa watukane viongozi. Na sio viongozi wa hapa tu, hata viongozi wa kwingine. Kwa nini tutukanane? Na ukaona we viongozi wengine wamekaa hapo wanapiga makofi. Gũkĩrĩ ũguo augĩte matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ atongoria eyendi gũkũ agĩthingĩrĩria bata wa atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũcunga mĩario yao rĩrĩa mekwaria magongona-inĩ ma mũingĩ. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthima thĩinĩ wa wodi ya Mĩrangi-inĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kwaranĩria na athuri a mwena ũyũ ciĩgiĩ moritũ marĩa maramagũmĩra. Tũrauga atĩ athuri, niĩ ndĩ mami wanyu mwega, nĩ nyonete trendi ĩrĩa ĩkuo. Nĩ twambĩtie ithuĩ kwĩyagĩra kĩene ithuĩ enyewe. Athuri, semina ĩno nĩ ya gũtũcokia ngemi-inĩ ĩno ya bata mũno atĩ niĩ ndĩ mũmenye nĩ igana maranyua ũkona nĩ manjia kwendia nginya ikombe. Niĩ ndirie nginya thani, niĩ ndirie nginya meko, mũtumia agĩũka gũtirĩ meko. Gĩa bata nĩ ũguo twataro tũmenyere atumia aitũ na kĩrĩa gĩa bata mũno makĩria wagĩa ũndũ tiga gũkira naguo. Nĩ njũĩ maita maingĩ athuri tũtihotaga kwaranĩria, mũndũ akiraga na kaũndũ gake ndeka mũcogo ekora kĩ kaburi-inĩ.
Ngiribote Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ okĩrĩirwo nĩ kũrekereria mĩario ya kwĩrota thirikari agĩtetia minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ gwatha maabitha a borithi marathe arĩa marakuhĩrĩria ceceni-inĩ cia borithi. Kagucia ũrĩa watunyirwo kamero nĩ mũingĩ igongona-inĩ rĩa ritaya rĩa mũthikabu njerũ Nyaga wa kanitha wa Nika oretio nĩ atongoria a kaunti ya Embu etheme mĩario ya gũkĩrĩria kaunti ya Embu nĩ makĩria nĩ thirikari kũrĩa atongoria maugĩte ihinda rĩrĩa matigĩtie nĩrĩa tabarĩra cia ũthii wa nambere no ti ũteti. Yucio kiri mutaikaiga tigana na gavana wa Embu County sisi mutito mbarire no kuete Embu County tu agenda yetu ni unity na nitukwenda kuwatanira nigetha tukande kuwatana tutetherie thirikari ya William Ruto na deputy wake Professor Abraham Kithure nundu and development miaka ino itigarite miaka iri niturenda tugie na manje mare mwena monyiri tutina tue turenda manje na tuenda barabara na tuenda overwa health na manuma mengi nyamushi cionde na gukwenyikuo no gukwetu gutikuo kugukuma kuruta rorongo wa kuria Nyeri kuria Mũkũrũ-inĩ ucokerete Embu nitukwea next time usithubutu tafadhali na nengo request tutigwa twina na arata ni mauke ni mali Embu County ni maturetere mbia ni mauke tuvoe vamwe nituke mandu monde nuate mundu ningwera kuwa ni senator Embu County mundu akwena rorongo na ruige abeto ikirio hanini alo gathie kuraya ni amu ni turacokereria. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makuheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mundu uria mwega ni atugagwo ni Jehova, no mundu mwara Jehova mutuaga mundu mwihia. Na nikio tuga mundu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũraingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa gwĩtĩkĩrĩka na gũtirĩ mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ũmũthĩ kuma ndagĩka ĩno na gũthiĩ na mbere ũgũtigwo wĩ mũndũ rejected. Nyitanĩra na Bishop